you paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl, if I lap your sueto, na mafarisa. Girl, your back, keep it connected. And I can follow your Cresco, Cresco. Put on my eyes, then shut my eyes. Just go, I cry, offshore, got my dreadlocks. Leave me, I don't pray, Mohammed, I don't pray. Come on, babe, I can't stay for one place. Go say my bed, come and ginger me. Only you can feel my best. Give me vitamins, we're gonna take these pains away. So
Kiuga kiaga nake Kimathi akiuga utige wa iregi utuire no gutire mundu ngiuga ndariagera mathina-ini magoro no nie ni kuga ikinya na ikinya tukinye ikinya na ikinya tukinye no gutire kwana ate na kwina andu maranjira ati ndigagutwarithia u naine hau marĩtie ũhoro wa ma andu marauga ati matũra-ini marauga atĩrĩrĩ nĩ makenaga mũno tau Gordon rĩ Gordon akĩra kũgĩa na security Dr. Love arahagwo kũhang'wo hĩra kũrĩa kararĩa mwana ũcio nĩ ũhoro wa marauga ambie kũiguĩka gũkũ Kera University kwĩ andũ matũraga wĩra ũrarĩ wa gũtinda magĩkũhitha nĩ ndĩraigire thiĩ kando kagwatia nĩguo andũ arĩa angĩ nao makona rĩu tũkorwo thĩinĩ wa kĩ nĩ tũingĩrĩte already thĩinĩ wa Facebook live na YouTube live twĩkuo na ningĩ thutha ũyũ twambĩrĩria rĩ nĩ ngũkorwo ngĩkĩra nyamũ icio ciothe tũkorwo tũgĩthiĩ nacio snippets icio nini thĩinĩ wa platform citũ ciothe kuma Instagram gũthiĩ Twitter ciothe gũtirĩ handũ tũtegũkorwo nĩ ũhoro mũnene mũno ĩni rĩu rĩ Jeff kanda ĩno rĩ yangora haha gaceketa-inĩ gũtirĩ tũingĩ Kamau wakang'etheraria tiga cia gaceketa no Kamau ndaramenya twĩna nyamũ tũreta rĩrĩ energy transition andũ merekeire kũgũrĩra maguta andũ merekeire kũgũrĩra maguta tũthiĩ kũrĩ betiri tũngĩrora mũciaro tondũ nĩ angora haha rĩ nĩndakora ena kanyamũ keho ka hybrid metho inyua rĩrĩ tondũ maguta namo nĩ magĩire goro tigakora nũkia mana matũrigicĩirie nona rita ĩmwe gathiaga kilomita 24 tũragekĩrire mũthenya ũngĩ hau ũhoro ũcio ũramakia mũno 24 ndwega mbere thũ citũ itikamenya tũtinekĩra ngiri tũrekĩrire kĩndũ no ũronire atĩ no ĩgũthiĩ gwitũ ĩcoke na ĩcoke yũke wĩra gũkũ ta wiki ingĩ igĩrĩ na maguta mau rĩ niĩ matingĩnginya Nyĩrĩ na ĩrĩa yakwa ndĩna tũranyuire ngiri 3 ĩratũhe kilomita 500 ma 40 kilomita 500 na gũthiĩ gwitũ rĩ nĩ kilomita 200 gũthiĩ na gũcoka nĩ kilomita 400 koguo hena kilomita 100 cia 40 cia igũrũ ũguo nĩ kuga gũthiĩ gwitũ nĩ nyumĩte Juja nĩ kilomita 100 gũthiĩ na gũcoka gũthiĩ so gũthiĩ na gũcoka rĩ merĩ gũthiĩ njoke na thiĩ rĩngĩ njoke na thiĩ rĩngĩ wakĩona rĩu rĩ nĩkĩo kĩra andũ arĩa megũtigwo late adopters of technology nĩ ta Kamau kauga tũtigĩcenjania na kĩrĩa Kamau akenaga arũgama hau oiga ihũria Kamau kwanja agĩthũguo rĩ ole Kamau betho na ndaroraga nona kĩrĩa nona nyamũ ya ĩrĩa taraga geji Kamau ndaroraga uga ihũria itangi nĩguo tũkorwo tũkĩnyita mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na nĩ wega tũtanaria iria ciĩ haha twĩre mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ rĩu tũtina bata na mũndũ wĩna mũthĩ aca we ũrenda kũruta icio ciothe no mũndũ wothe ũrenda gũthoma twĩna kanda haha ĩtagwo mũcendo mũcendo ti mũgeni gũkũ mũcendo ti no rĩu rĩ ũmũthĩ ndamwĩta na ngũbia mũthĩ woka ũrĩa tũtamũĩ mũcendo rĩ akoragwo tondũ ndĩramuona haha rĩ katarĩ mĩrigo regana kimenya ndio ndagicira nĩ kaini kũrĩa rĩu rĩ ũmũthĩ tũkwenda kwaria na nĩguo tũrenda tawira tũrathomithia mabuku ũguo tũrenda kwĩra rĩu na waciari na ciana mũndũ tũramerire maũndũ merĩ dedicated internet na thimũ tu tũrameta
smartphone ko ira ciringi ngiri kana gochiria mucero nime ukuru maitu ira mena cio mu tukoro horo igi digital transformation Kenya na tukora maundu mara mekeka thiini wa Konza Technopolis ikirathie na mbere twerekeire ku SDGs no menya mu citagwo sustainable development goals or macio mothe mutukoro tukiaria nao na tukoro tuna director Konza Muthuri Peter Gitechi Githeci. Ni Githeci. Ni Githeci. Sasa uguo. Ni Githeci. Niki komano ruko thiko igire. Kumaira no mothe kirakirugamirĩirwo ni Kenya Institute of Special Education. Yo ni Kise ile haraka sana. Irameona haraka Kasarani. Ndamiona. Na Office of the Government Spokesperson tumana Muthuriti Mwaura wa Muthungu. Na ruhonge rungi rukoretwo rugi champion maundu maya etagwo Broom Dyslexia riu twameta Dyslexia Rising Africa Conference ĩrĩa ĩkoragwo ku 2025 gũkũ Kenya guciane yake kwina rari Ghana kwina no gucia kwina gikorwo iri bũrũri wa Tanzania na ukire na itanga andũ ta Bob Colmo andũ ta Richard Branson na nä andå ingä må no ona thaki ya må ratinda må kiugä rä ria gå kwa mä bira no na må ndå thakaga må bira å guo akahå ra må bira å guo gathiä tarä 7D he å ngä nyona atä arahå ra ä tagwo banana na maå ndå macio is genetic tautuma na Muthuriti Mwaura with a government spokesperson nato tariria we gukorwo tari mwaria wa thirikari ni kuga atia gukorwo ari condition ile muonaga nayo akuga riri dyslexia yo ni ihithite no take ukimurungu ni uramenya na nditora muigwira tha acoka korwo kituro no rigi no rarira mwana wake na ki na gwatho ndiko organization ni na muno igukorwo tari friends of dyslexia igukorwo ki champion maundu macio mothe na toguo ni guku developwo a registration ithie bunge uria ciana ici tibatie kwamukania ati gathia thini wa special schools igathoma o thini wa CBC kana CBE kawaida wona gacoka gwetherwo mbeca kuongerwo curriculum iro icenjio ku accommodate wakorwo mwana utu no thinema ngithaka ekwambĩrĩria uhoro wa guthoma thinema wakorwo ni mabira nitaguo wakorwo ta kumba ndoro ni riu macio no makiuma ho koguo haito riu ndigakinengera njenga yake tukamunengera yake we ndona wina igire nemwe na imwe ya show good uhoro kihano show congratulations thank you ndo akiona maruta ira mwega ndakino ni uhoro na by the way neurodiversity maita maingi nira chuha muno na mwena wa artificial intelligence koguo nikaundu kana kukenda ukimenya anyway ketaba tunyite riri muthuri witagwo mucendo karibu sana asante sana chuma riri icio housekeeping yes icio chuma njuku citu cia muci yes uri oho itana kauru riu uri okuria gwa Technopolis ndikuria gwate ndona gokeria siasa no ndawe twiririe muno ndero atiriri mundu ucio no muno hau tareketwo ni Jeff Maria siasa na kama gwa kangethei no etageria kumwegekera njira iti atero ko igona karibu sana asante uri oho ndacokia ngatho ni njiriga ha kahinda gathiangu ndio kwanza tutiaiguithanagia wega kwanza siasa ndirarikire kumenya atiriri leke tutige katangiteithia ciana na technology siasa ni nyona ni ta ni na yanga no turuwe icio no ikwenda muthenya ruci-ini kwina andu aingi acha gwenda mugakoragwo mwina Jeff yes ni na ni ri ithu tukacemania nawe na technology niguo karibu sana asante riu katwire atiriri uri twika atia director kuria gwa Technopolis kuna andu marauga ati kwina mbeca nyingi iroka na kioleke ngumburira gitumi ya ugwetha yes tondu enda tugayukanie withi uyu yes tondu enda ta there opportunities tau tukwira ko rugi bitcoin ikiambiriria ni toni magora ciringi 3 na ici ni ciringi 25 bitcoin tukitheka kwa ngaki ndaku atiriri riu ri watigwo gukorwo tari uri anare adopter ai adapter kunikuga ni kuyukia tene mweki ucio tene na gwiciria ruhonge ruru wa Konza
nĩ taruo rwene horo kugu no twende twire kwanza nĩ atia mũreka na as a director wĩra waku mandate nĩ ũrĩkũ wa mbere wanjũria ũrĩa ngũtuĩka director ni wa mbere nĩ nyendete ũteti mũno na anjirie ũteti na mũthuri wĩtagwo Moses Kuria Kiari no andũ Kuria nĩ ithe tagwo Kiari Moses Kiari na mũthuri ũcio hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge ũrĩa warĩ kũrĩa Juja wĩtagwo Akape akua na gwatuĩka nĩ gũkũgĩa gĩthurano na thirikari ĩrĩa yakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩgĩkiuga nĩ kũnyita mbaru mũtumia ũrĩa warĩ wa Akape arũgame na ukihana hita kũngĩaga mũndũ ũngĩrũgama mwena wa opposition wa gwĩcindana na thirikari na Koimbũri mũmbunge wa Juja amenyage nĩ arĩ thirĩ wakwa no tũtigũgĩtanĩria gũkũ harĩa tũkuona na thĩ hau nyeki ndĩngĩmera mũthuri ũcio mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ twamũteithirie kuma nginya kumutindikira nginya maratathi muthuri ucio tugika campaign ndikana muririkana ndimwe karugano hindi imwe mugita Koimbũri guku kwa Inoro FM TV FM tugika campaign na hindi yo niguo atengeretio arero maratathi make ri matie na mubango rĩrĩa okire guku tusubaru turia twakigwa twaihurite hari oguo haha mukawe haha mukira uyu maihurite hau na riu tukirigwo tukuruta Koimbũri guku kwa Inoro atia riu mundu mwagioka na idea na nyona atari okuria wa muhete tuguka tukioha tugikira Koimbũri buibui na tukimwikira ona karathinga kiremba kiria gikagirwo karathinga yes wĩtagwo wathumani tukimuoha wathumani tugicoka tukirehe nduthi haria heka mundu ka Juja gatwari nduthi muno tukirehe haria Koimbũri oimire haha gitiga DCI mwetereire haha mamenya ata ithaa igima ati ni oimbũri na ni oimire na buibui mundu witagwo Koimbũri na thikiririo igika ni ndirahenania address ya mucemanio mwe wa gĩsiasa by election ya kindu gĩgwĩtwo Juja micemanio ĩngĩ nĩ ithuĩ twa addressaga yothe na nĩguo twamũteithirie agĩtuĩka mũmbunge wa Juja na kuma hau niho ngũgĩcoka ngagĩtwo nĩ the current president mena mũheshimu wa kũrĩa Gĩkũyũ wĩtagwo Kimani wa Icũng'wa magĩgĩtwĩra nĩ tũkwenda mũke mũtũteithie Kĩambaa tondu ni ukumenya Kĩambaa candidate witũ hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ wĩtagwo Karĩri Njama Karĩri Njama agĩtwo nĩ mũtumia itegwĩta rĩtwa wakoragwo na wabici na Arunda Ndĩritũ nĩoĩ mũtumia ũcio akoragwo na mbia na gĩcontainer na hau kĩheo indo akĩrũga agĩthiĩ mwena wa thirikari naguo mwena wa President William Ruto hĩndĩ ĩyo deputy ũgĩtigwo ũtarĩ candidate oguo niguo tukwenda kuoya mundu utaiguĩkĩte wĩtagwo Njũgũna wa Wanjikũ atukihe mundu wĩtagwo Ngarũi Kawĩra akũruta rwĩmbo rweho rwarĩ ngumo mũno rweragwo ka Wanjikũ na UDA na muthenya ũcio na noho njuga mundu nĩ ndaga mathĩna make na maũru make no mundu eka gĩtĩo nĩ eragwo nĩ eka gĩtĩo that day because I was the chief agent twina muthuri wĩtagwo Charles Karondo uria uratuirwo chairman wa Communication Authority na ithuĩ twarĩ chief agent aka Wanjikũ that by election na hĩndĩ ĩyo twahota tondũ nĩ twacokire tũgĩtwo harĩa Karen nĩ the deputy president then uria nĩwe president ũmũthĩ atwĩrire anake aya nĩ mwatwĩka gĩtĩo tondũ nĩ mwatũma kĩama gitũ kĩa UDA kĩanjie kũgĩa na mĩri na tũngĩkorwo na thirikari tũtikagoka ũndũ mũgeka thĩinĩ wa thirikari ciugo icio nderirwo nĩ His Excellency the President mena mũheshimu wa Icũng'wa wa kũrĩa Gĩkũyũ na fast forward nĩ twagĩka gĩthurano gĩa 2022 nĩ twahota mũthenya ũmwe kwĩ wa gatatũ ũtukũ thaa thita in fact ndathikagĩrĩria mũndũ wĩ haha Gĩkera nĩguo hĩndĩ mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga nĩ arumirie thirikari mũno mũthenya ũcio tondũ nĩ ndamũthikagĩrĩria mũheshimu wa Icũng'wa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mũndũ wĩtwo Mũcendo ndũmĩra CV yaku na ihenya ngĩgĩtũma it was on a Wednesday
muthenya wa Friday rucini twathiaga mass ya muthuri ndiukani umwe wetagwo Ndung'u wa Njenga ari councillor Deia, the longest serving councillor in this country. Ari kanjura wa Deia miaka 38. Yes. Twathiaga mitha ya confirmation yake ya kwamukira niguo ndajithi kuhurirwo thimu. Congratulations. Ni ndi gukuhenia ati ni ndoi konza ni kihindi iyo, no ndona ni ndaheo wira na ndero ndatuika director wa body etagwo Konza Technopolis, na tondu kiri kahiko giri kikianjia gwika ama student of research kianjia gwika research tondu he munata wakwa na ni munata wa Nderitu witagwo Munyui, Charles Munyui. Munyui ni mwaheirwo body wakiri appointirwo ni thirikari ya Uhuru Kenyatta body miaka iri atuire thaga wabici cia bodi ona ndoimire amionete kuri heri Nderitu ni njoini ikarugano kau tujige twatoka miaka iri na ndakwira ona muthi to Munyui ni athikagiriria kera ndangikura bodi yo headquarters cia ati hari koro treasury Munyui gutie stairs cia toy cia treasury akiakuria bodi yo heri no gazeti notice nayo na nigikiuga to ndikwenda kuhana Munyui ri ni gwetha guku ndayo wira ri ndugakihane taro wa Munyui. And finally ngigikora Konza Technopolis na PS uria wikuwa thaisi wa ministry etagwo ICT and Digital Economy etagwo John Tanui. Niwe wari CEO wa Konza, is the first CEO Konza. Ona akiheo wira ucio aimete Huawei, kambuni etagwo Huawei, aicoka akiheo wira Konza, aicoka agituika PS. Na hari kindu manjirie kindu gitagwo the building of a digital highway in Kenya. Tondu digital highway direciria andu aingi me utongoria-ini ni matikite time ya ku explainera Kenyans when we say we are building a digital highway. What are we talking about? Umuthi uyu bwana Nderitu miaka 20 hindi yoraguraga raini ya Safaricom 2,500. Safaricom ha Westlands marandikite andu ta 400 me customer service. Today companies kiria travel companies, kambuni cia ndege, kambuni cia thimu, kambuni cia ukui, gutire kambuni thiko ici irandika andu wira wa customer care. There is a new way of doing business etagwo business outsourcing and processing. Nikuga atiriri ni ndandika customer care wira niki aikoro Nderitu ena kambuni ingihota kundutira wira ucio ngamuhea kandarathi wiaga provide. Uguo nikuga atiriri Nderitu no akorwo na kambuni ya andu igana customer care, no ana service kambuni ta 10 rather than kambuni imwe kuoya andu igana imandike mushare mahe mushara mwisho wa mweri ni undu wa kuruta kawira kamwe. Tukona tuhe Nderitu wira akorwo ni kambuni ya airline tuhe agency aria marihuragirwo mundu kwenda kubuku na ithi wahura thimu ndegubatara kuhura thimu US tondu wa time zone kana kuhura kuria kungi ahura thimu uria wi haria communication center kama direct kwi mundu uria wi time zone ni yake. And therefore kindu gitagwo business outsourcing and processing. It is the new way of doing business. Twina kambuni nyingi muno thiini wa the cireka maundu mau, kambuni nene muno ta ingi ciitagwo Teleperformance, no kambuni ici kuruta andu a wira ku tondu the new way of doing kana murutire wira mweru wa kuruta biashara ri uratuika ni mweru tondu ona training icio ni hindi irathondekwo cia gutrain andu horo wa kuruta biashara. We rithia turari haha last year na Nderitu tutiraigua andu makiaria horo wa AI, tutiraigua andu makiaria horo wa nyamu cietagwo robotic engineering. No umuthi kindu gitagwo internet erijuzete the tu kiria muthungu etaga a global village kana they kahana tari gacagi. We kwariria mundu uria wi Canada kana mundu uria wi India kana uria wi China ni kaundu kahuthu muno, no ni kaundu karitu muno ahekorwo andu aitu matigotrainwo uhoro wa kindu gitagwo digital transformation. Nigetha riri mutumia ucio uri ma makorofia kuria gugwitwo Gatangari ndarabatara broker nigetha endie makorofia make kundu gugwitwo US kana endie makorofia make kundu gugwitwo China. Ndika ni mwiriga kuona muiritu wokite CNN akiaria uhoro wa kahua agura kahua gake akoragwo US
a processaga kana agwĩtagwo gũcina kahũa ecinagĩra kahũa gake kũrĩa Amerika na akagũraga directly kuma kũrĩ arĩmi mamwenderi kahũa akagĩraga agatwaraga gapaki airport gagekĩrwo ndege gagathiĩ kũrĩa agathiĩ gũka roast. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũrĩmi ũcio aramwenderia kahũa rĩ ndarahihinywo nĩ broker tondũ thĩna witũ ũkirĩte hau ũkoraga ũrĩa rendi ũragatwara na kũu nja ũrĩa ũragũrĩra mũrĩmi ũrĩa wĩ coffee auction no mũndũ ũyũ ũguo areka mathabu ũrĩa gũkũrĩa. Na therefore if we can teach our people kwanja anake atwĩ nao njĩra cia kũruta wĩra online no horo wa gũkoragwo wĩ busy to gũkoragwo tu internet we no gũbuataga cai na gũbuataga mĩhuhu ĩrĩa ĩ social media no tindage we wĩra wa gwĩka arĩa me mũndũ wa ng'enda haha kwĩ angĩ mekaga aga tweet aga retweet aga like aga share aga heana kĩ handũ gũtindage maũndũ mau rĩ niĩ ndĩ thimũ yakwa nĩ kamita kanjĩraga atĩ wiki ĩno nĩ hũthĩrĩte mathaa 72 ũkoretwo thimũ-inĩ. But mathaa mau 72 thimũ-inĩ wiki rĩ he kĩndũ mahete ta mũndũ. I have used nĩ ũkaĩrĩria nĩ hũthĩrĩte internet yakwa nĩ hũthĩrĩte thimũ yakwa ngamechanji ũguo ona life span ya thimũ yakwa nĩ gũthira ĩrathira. But does it give value in my life? Tondũ thĩna ti atĩ andũ aitũ matirĩ na capacity ya gũkorwo online. Ũmũthĩ ũyũ gwitũ ndĩ mwanake wĩtagwo Dickson ekĩrĩte wifi gwitũ kambe wenda gũtinda wifi-inĩ mũthenya mũgima ũkarĩha ciringi 10 ũkaheo password ũkaingĩra. Ũguo ti atĩ andũ aitũ matirĩ na capacity ya kũingĩra online menayo, but do they have the right materials? Kamena material iria ciagĩrĩire nĩgetha make online yo ĩmahe mbeca. Na kĩu nĩkĩo tũrabatara twarĩrĩrie thĩna ũrĩa rĩu ũgĩte bũrũri nĩ atĩ siasa nĩ cioire gatagatĩ maũndũ marĩa mangĩteithia Wanjikũ ũcio mwĩthĩ matirarĩrĩrio rĩu. Gũtirĩ mũndũ ndigwĩciria nĩ wĩrĩgĩte kũigua mũndũ ũreta mũmbunge mũthure aroka kwarĩrĩria ũhoro wa digitization. And I can tell you ũmũthĩ mwana waku tondũ nĩ ndĩrona tũkĩrĩrika rĩmwe rĩa kũrera mwana waku kuma thĩinĩ wa high school atarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo digital expertise kana ũgĩ wa kĩdigitali nĩ gũkorwo mũkoretwo mũhĩtĩirie mũno tondũ waiga mwana waku age gũkorwo competitive thĩinĩ wa the world market ĩrĩa twĩ nayo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ingĩingĩra ng'enda ici tũgũraga iratũ rĩ tarĩu kĩratũ kĩrĩa nyendagĩrio nĩ Coro harĩa haitũ Limuru 4,000 ndaingĩra online ndĩkĩonde kuma China gĩgũka na 2,300 gĩgũka na 2,300 ngiri icio igĩrĩ na mbeca igũrũ rĩ nĩ ndanyihanyihia ndekĩra kĩondo-inĩ kĩa mwana wakwa gĩa thukuru kana ndeka kaũndũ kangĩ. Nake mũndũ gwĩtwo Coro amenya nĩ ndĩramenyire thiri rĩ nake agathiĩ akagĩra na ngiri icio na matatũ agoka akendia na 7,000 to expand mwĩcirĩrie witũ to expand ũrĩa tũgũteithia youth. It is a disaster. Ndikane mũronire hĩndĩ ngĩbirithi ĩtanĩte interview haha Embakasi nĩ mendaga andũ aigana ndĩritũ mendaga andũ 450 auga ĩrega ona yarĩ news-inĩ mũthuri kuokire andũ anake 15,000. If you remember iyo nĩ disaster twetereire ũguo tũrorete ũguo because every year tũraingĩria andũ milioni 1 thĩinĩ wa job market na nĩ mawĩra marĩa gũtarĩ. Ũmũthĩ ona tũngĩandĩka anake thĩinĩ wa mĩako ĩrĩa yothe ĩrakwo kana nĩ affordable housing kana ĩrĩa ndĩritũ araka kana nĩ ĩrĩa ndĩraka tũtingĩhota kũmeet the need ya mawĩra ĩrĩa ĩ bũrũri. But I can tell you korwo twetĩkĩra twarie ũhoro wa kũdigitize na kuonia anake kũhũthĩra thimũ ĩno nĩ tũgũkorwo tũlimbarĩtĩte anake. Harĩa hetagwo Nash Technical kwa mwĩcimwa wĩtagwo Icũng'wa rĩ nĩ twĩrĩga gwaka gũthondeka digital hub tũkĩma support Konza tũmehete computer hakuhĩ 200. Anake arĩa me kũu aingĩ ao mũndũ okaga akarĩha mũciari arĩha school fees one term aingĩronio online tũmathondekeire process atĩ kĩrathi kĩarĩka nĩ matigagĩrwo digital hub yo mathaa 2 kana mathaa 3 ma mũndũ kũruta wĩra online. Ndĩrathire ndironio nĩ mũhecimwa Icũng'wa kũu mwanake ũrathũkũma ciringi 60,000 na nĩ student wa first year wa Technical Institute ĩyo. This is the power of digitization. Ũũ nĩguo tũroiga atĩ mwanake nĩ arandĩkwo wĩra akerwo twakũhe wĩra
twe kambuni ya US we uturoragire traffic ya Facebook uturoragire traffic ya YouTube hwaini ugatuthondekera ka report gakuga kurumaniria andu 10 ni andu aigana moima positive mwanake akarihwo every 2 days dola ciake $200 ungirihwo dola $200 ni ciringi 20 hakuhi 29 o muthenya na mbeca icio itiengagwo igoti tondu itikinyetie threshold ya kurengwo igoti mundu ucio angirihwo 29 o thiku igiri ni kuga thiini wa mweri umwe mundu ucio ni turario horo wa hakuhi 350 arathukuma atekuriha igoti na tutiroiga igoti ni ruru tondu onaga kuriha pay no arithie kuhuthira mbia icio arihe VAT and therefore korwa atongoria matiga gwikorwo selfish twitikire tuoniana kaitu gutega tuoniana anakaitu horo wa digitalization today ni twacenjithia CDF 2 years ago na tukiuga CDF ni twametikiria riu ikorwo gifandi wa digital hubs na ikorwo igifandi horo wa maintain those digital hubs but you will be surprised ni abunge igana metikirite kuoya that as a challenge makajia gwaka digital hub na haha ujire in a very special way recognize mobunge wa kuria Kiambu town wetagwo Mashua na Mashua ndionaga I can tell you na ndakwira uguo na rucio twetha na tuthie muthuri ucio aigireire makiria ma milioni 16 thiini wa digital hub ya Kiambu haria Dubeli utana kinya junction ya kuingira Githunguri o haria kunyitana na golf club ya Dubeli nona haria hathiagwo magongona kunyitana hau ungithii hau wone digital hub iria twacirire nake agikua wabici yake akimethehe kuria gwitu Konza nigetha ma understand wega wa Mashua ni agiturite kuria gugwitwo US miaka mingi muno no guo ni uyu uria turoiga niki ni turaigiriire computer 50 cia mbere na already twina kirathoma in 3 months gigukorwo graduate turamathomithio horo wa nyamu itagwo robotic engineering tukamathomithio horo wa AI tukamathomithio horo wa Bitcoin tukamathomithio horo wa essay writing tukamathomithia uhoro wa kindu gigwitwo social media marketing tumawira turia tungithomithio na ihenya mieri iri unyite na wajie guthondeka mbeca kindu gitu marabatara ki urabatara riri turabatara maundu matatu ukorwo wina passion ya ICT but nituroya nginya mundu either wikite accounts tondu ngikorwo wikite accounts ni uguka tugutrain tukuonie uri manager QuickBooks online uguo ni kuga atiriri kambuni ina supermarket kuria Philadelphia kana kuria Texas ri no ikuhe wira wa ku manager QuickBooks yao online o mweri wakorwo ni rona ngiri ciaku 200 kana ngiri ciaku 300 wahota gukorwo wi twina mwanake wi kuria Juja na akoragwo guciria akoragwo digital hub ya ithondeketwo kuria ni mweshimwe witagwo Keng'ara kuria Ruiru mwanake ucio ekite itagwo mechatronic engineering ni thomithagĩrio mechatronic engineering riu manyitanĩte na mũndũ ũngĩ wĩ Jerumani ukoragwo gwa kambuni imwe ya ngari icio icietagwo German machines ati we wakorwo na thina waku wa ngari okamĩtoria computer towe tu ũrathoma thina ena mundu ungi wi online kuria mara correspond magakwira thina wi haha na ni wi itagwo first and second opinion tuguthondeka ona so akorwo urariha 10,000 mathukuma na uria tondu expert iria atari nayo guku ni araheo kindu gitagwo tech support kuma Germany. That is the power of online. Iyo niyo power ya turario horo wayo. Niyo niyo turabatara tuheana kiaitu tondu ona kiaitu thimu ici ni moyo gucihuthira muno. They know how to use it. Nikiria tutari tureka ri ni kumahe hinya no hoti wa kuihuthira uria kwagirire nigetha ciikire kindu thiini wa mihuko yao. And I think and I believe it is possible to do this. Dakwira ungithii matura-ini maitu ukore ciana igithaka kiria games higitwo makambi urona mwana arahutahutio guo speed ye nayo mwana ucio speed yo tungihota kumecalibrate wega kana kumithondeka no tumutware tukamuthomithie kindu gitagwo robotic engineering tondu ena skill you just need to sharpen na umeroreria handu haria hagirire na that is what as Konza we are trying to do na mbere
tutanamba gugithie kwi Wanjiku ri twambire kwira thirikari ati nigetha Wanjiku amenye digitalization era ruta wira ri mutireke twambe twicirie uria tuku digitize government services. How are we going to digitize government services? Urakoraga riri tene Nderitu kambuni ya thirikari ya Kenya Power makona bilioni 2 mabangite o mwaka cia kurani data center yao kuria mahostaga data. KRA mena data center yao, Nairobi County mena data center yao, Ministry ya Health ina data center go process data. So what we did as Konza Technopolis, we are home to nyamu itagwo the National Data Center. Andu aria marathikiriria moyo horo wa data center ya Konza, it is a tier 2 and it is the only Africa US ISO certified data center they know Africa. No ehetwo kirathi na githimi kiria githimago data center ni bururi wa America. We are the only one satisfied. Na aria meka computer ni moe doiga we are both at tier 2 by design and services. To design it to tier 2 na by design. Ogwo ni kuga tutigetie level mwetu ukoro amongst the top data centers in the world. Ni kuga nyamu itagwo cloud services. Tareke go example. Nili yako nili wathi supermarket wathi kure haya wina kadi ya point. Wakiro heane either na bag fadi kana na baadhimu. Ukanoro experience ukona kanyamuka karetha point gaguteagira second hakuwe 45 ginya 50. Gagetha point ciaku nigetha ukimenya kana ni ukuheo discount kana niki. Ni tondu makorago makirani system yao kuma ku supermarket. Today, to encourage supermarket, move away from running your own spaces. Ukathiini wa nyamu itagwo Konza crowd. Wona oka crowd ni kuga atiriri Nderitu. At a click of a button, kuhinya button yoguo. Tondu ithuĩ data center ni gukuhost tukuhostaga. Tugakuhe real time. Tuna data center itu muthuri tuigiriire bilioni 6. 6 billion of investment. They know the National Data Center ikoragwo Konza. Na ni kuga atiriri kilomita 150 kuma Konza. Ni tuli na backup. Ndigukwira hari eri no ni tuli na backup of the same nature. Ogwo ni kuga umuthi God forbid kugihana undu thiini wa Konza. We muhuthiri wa data center itu ndunginoti kwina thina wagia. Tondu itagwo seamless connectivity to transfer ko migrate yoguo in a second from this data center to a backup data center. Ogwo ni kuga atiriri nituronie maundu maraumirire ta mieri iri mithiru uguo ya andu gucina maabici ma thirikari gucina magoti. Tau no ngwire Nderitu akorwo ni uri mugunda kuria Gikuyu constituency na komwe gwitu Ndeia record cia migunda cia kuma 1968 ginya 1988 iraheire gutire ginya backup ona yacio onaki. Iyo ni hede process ya kithene yambire andu aria rire Uhuru ajiri uhoro wa digitization ya kiria nyamu itagwo land registry mwe ni kwageire siasa dikana mwe registry ha Nairobi kwa mundu utendaga promotion Tondu wira wake ukoragwo wa gwitia 200,000 agwethere green card. Ona heo promotion ndendaga guikara hau ndi muthuri murata wakwa urutete hau wira miaka hakuhi 40 riu. Na kawira ka application kagetagwo Adhisas. Exactly. So ni twacereirwo ni gwika digitization ya land records. Taru record icio ni guthondeka tuguthondeka weru. Tondu ni gukona thina kwaja ungikorwo nduri weciria kugaya mugunda waku ni mundu ukigaite maratathi mau no magiukite meruhite to taito ni kiumite ingi. What I'm saying is this: kuma hari guthie na mbere ona ungiuko cine wabici ya thirikari utire record ya thirikari ire uraga tondu today it is backed up digitally kindu gitagwo cloud services. Ni kuga ofisi yothe ya thirikari igite virtual records kuria gwitu tukama host Konza. Record iyo ndiri hindi korari kanari na niho tuhotete gukorwo tukidigitize services cia thirikari. Nigetha riri ukira anake itu kwina digitization na nitukuhota kumuteithia muone mawira online ri
nduriraga andu uguo na manyu ati ureka maundu manyu. We cannot condemn kani ugathoma. And that is what I am saying. Nie thina uria munene ndikiri mugi muno oi no ni njui atiriri kindu giki gitagwo digitization ri kana uhoro wa uhuthiri wa ng'enda cia kiukinyaniria cia riu ri ni turu imwe ikuhota gutuninira ukioria wi thiini wa bururi na ikuhota gutuninira kindu gitagwo joblessness, because I can tell you gicunji kia 60 hari igana kia andu aria meja wa nakuu matari na mawira othe ni mathiete githomo kia high school, and therefore they become potential candidate kana acio ni candidate akinyaniru ago train. Umuthi uyu ri mwanake witagwo Jeff wa kuria gwitu Sinagari welda mwega muno acina gate agacoka agoka agaciga na ha Ngong Road kaguro ni itonga cia Karen na ku athoreka mbia nyingi muno. Mwanake ucio ri waya gwiciria ati online ndingimuteithia ati tondu we ni gucina no ungiuka muonie kuhuthira online platform ya kwendia gate icio ciake ona ndagoka gwetha nduka haha Karen kiria Ngong Road arecigaga ku agwikirira mbica wa muria agekira mbica hau na agapin location we urabatara gate ukoima haha ugathie nie nyonaga itonga cia Karen ikiuma ku igoka kuria nyama handu haitetagwo ng'amba bucere ya muthuri wetagwo Mungai ona ndiritu ndiu ni kiatarioka etagwo ni kuria nyama ciumbika ne kuku mwaki utare wahora miaka 27 atiriri ndari hau waigua muthuri ucio ri wendagia nyama icio ri twathire na mwanake wetagwo Kamau tumwita Kamau wa muikari no ni Dr. Kamau tukimwira munene ndureke tugwikirire nyamu ici online wone kuma hindio arume maikarite Karen makiria indo ciao cina kilo 10 oha wega nengera ka mundu ka nduthi gakahiukia gakarehe mundu ucio weekdays athenjaga mburi hakuhi 10 weekend athenjaga mburi 10 na icio. So what I am saying is digitization ino ri tungihota kumika wega na tuhote kwerethera andu niki giki tugaga tondu mwanaciaca okahata hari kuhetukira makuite digitization itari tu bonanza turia matinda magekana ku icagi-ini tutari kindu tungiteithia muthaki wa mubira ati makiuga ni keep. We need people na wanaciaca matuike tondu nuru muno muyuthi tamakanwe voter uria munene muno thiini wa today. The average age of voters in Kenya is a young person in miaka 28 the average vote, but andu aria mana hena kimundu kiho kirathaka kireta andu ngiai andu aria riu maroneka ta mena ukiari ugithua andu aria marona narangenia muno tondu rankenia menyete raini ya gucietha riu araciona guciona andu acio na huthirite mitambo ya ukinyaniria imwe ni wera muhe mbeca icio tondu yo ni aretitwo ni methu na karungo na arathia arametira ngia kuu kwao na arani uria Jomo ona ametite ngia. What you are saying is andu aria maroneka mena menokia kana meno hinya ruwa idori ni andu acio thi. In essence, if there is one thing we pride ourselves in this country kana tukenagira ta bururi wa Kenya ni kindu gitagwo workforce. Wa mbere Kenya ori ungienda gutua ni ithu andu aria mothiini wa the twi andu aruti a wira disciplined well trained kana mathomithitio wega ona aria matathire college ndiritu we haha ona riria ari mwanake atathiete college aima primary he mitugo tuonagio ni ababa witu na mami witu itumaga he handu tukinyaga ukaigua ona uria wathuka muno he handu akinyaga ukona ni aranga breki tondu hena kindu gitagwo values na tungiaga kuoya values itu citue uria ibatie ri umuthi uyu ri turoiga atiriri mwana we kuria gwitagwo Galsen kuria kwa Mugatana mwana ungi we kuria Madera muhaka witu na Ethiopia mwana ungi we kuria kwa etagwo atia muthuri wakuire etagwo Bonaya Godana kuria North Hall oro ku mwisho agukinyirwo atia ni uhoro wa digitization bwana Derito na therefore niguo thirikari ya Kenya kwanza yaugire ni tugukorwo na kindu gitagwo digital highway. Digital highway rajia riri uhoro wa kindu gitagwo literacy guthomithia andu uhoro wa digitization uhoro wa kindu gitagwo ku make sure connectivity ya internet
nĩ yakinya thĩinĩ wa kona ciothe cia bũrũri. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twanjirie na kũrĩ fiber optic cable kũrĩa Indian Ocean nĩgetha tũkorwo twĩna fiber optic capacity njiganu ya gũtwara thitima. Tũrakĩnyitana andũ metagwo Konza Technopolis kũrĩa niĩ ngoragwo. Tũranyitana na andũ metagwo ICT Authority. Tũranyitana na andũ metagwo Communication Authority na Ministry ya ICT na Digital Economy nĩgetha tũhote gũkinyanĩria kĩoneki kĩa thirikari ya Kenya Kwanza gĩa gũtua bũrũri wothe digitized. How do we do this? Andũ metagwo ICTA-rĩ, twetha ũrĩa tũgũkinyia internet kũrĩa gwĩtagwo Isiolo-rĩ, tũrona njĩra ĩrĩa hũthũ ya gũkinyia nĩ kũnyitanĩra na andũ metagwo Kenya Power. Tondũ Kenya Power already nĩ mahotete gũkinyia thitima kũu. Noguo nĩ kuga ũkiuma Nairobi ũthiĩ Isiolo ũrathiĩ ũtwaranĩte na njamũ ciĩtagwo power line. So tũkĩleverage tũkĩaria na Kenya Power kũgerera andũ metagwo ICTA, tũkĩanjia gwĩkĩra fiber optic cable na network iyo ya Kenya Power. Nayo nĩwe tũmĩte ta rĩu kũrĩa gwitũ guothe Ndeia na kũrĩa Limuru nĩ marona internet cable ya blue, tondũ nĩ twaigire kwenda gũkorwo ĩkara unique ĩmenyane ya thirikari. Gũtirĩ thukuru ĩtaingĩrĩte, gũtirĩ institution ĩtaingĩrĩte, ona konde yatuĩka active. Rĩu nĩ twanjĩtie gwĩka kĩndũ gĩtagwo internet connectivity. Tũgĩkinyia 2027 wabici yothe ya thirikari handũ ya Roma Kenya, institution ya gĩthomo handũ ya Roma Kenya, nĩ tũgũkorwo twĩkĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo internet ĩkinyĩte kũu. Na twambire tũkĩheo mbeca ciumaga nyamũ ĩtagwo Universal Services Fund ĩkoragwo domiciled me kũrĩa gwa Communication Authority. Mbeca imwe ikinengerwo andũ megwĩtwo ICTA nĩgetha wĩra wao nĩ gũkinyia internet mathukuru-inĩ na government facilities. Then number 2, mũndũ wĩtagwo mũmbunge. Tũgĩcenjia CDF nĩgetha tũhotithie CDF gwaka nyamũ ciĩtagwo digital hub na gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca cia maintain those digital hubs. Nĩgetha mũmbunge tũrenda ake digital hub ĩmwe main thĩinĩ wa constituency, acoke ake ward digital hubs. Na digital hubs icio ithuĩ ta Konza Technopolis nĩ twa designire mũhano ũrĩa digital hub icio ibatiĩ gwĩka. So this is what happens. Mũndũ wĩtagwo MP athiĩ ake digital hub, akorwo nĩ wa gwitũ Limuru ake digital hub Limuru Central, ake digital hub Limuru East, ake digital hub kũndũ gũgwĩtwo Tigoni Ngesha, kũndũ gwĩtwo Bibilioni na gwitũ Ndeia. Arĩkia gwaka-rĩ, mũndũ wĩtagwo ICT Authority arehe kĩndũ gĩtagwo internet kũu. Nake mũndũ gwitũ Konza Technopolis arehe computer kũndũ kũu, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Na ithuĩ tũrahũthirie wĩra, tũraingĩra into an agreement na kambuni cia universities, ĩmwe ĩtagwo Jomo Kenyatta University of Agriculture na ĩyo ĩngĩ nĩ ya Moi University. Nĩ marĩ kambuni ciĩkaga gĩtũ gĩtagwo local assembling cia computer. Na mweri wa September nĩ megũkorwo magĩtũ-supply na computer 10,000 cia mbere. Digital hub yothe gũkorwo yakĩtwo nĩ mũmbunge. Na nĩgetha tuonie andũ acio nĩ tũrenda mathondeke. Ithuĩ ta Konza twambĩte gwaka nyamũ ciĩtagwo Centers of Excellence 47. That means in every county nĩ tũraka Center of Excellence. Center 47 na center ĩmwe tũramĩaka na ciringi million 23. Tamboroga mĩrĩo hau. Tondũ wakĩra hau nĩ tũkwamboka. Ũkũnyitũrwo hau. Atĩrĩrĩ, tũtikĩarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna. Na tũkambĩrĩria na MyMobi harĩ mũruti wĩra wothe wa thirikari. Ndũkamake. Kwĩna mbia. Kwĩna mbeca rĩ. Igana nĩ kĩngũnengere nyamũ. Kĩngũgaire nawe. Ndũkandore igũrũ. Rĩu rĩ, harĩ mũndũ either nĩ mũrwaru kana nĩ ũharire na nyũmba nĩ hingirwo, wĩ mwandĩko wa thirikari ndũkamakio nĩ maũndũ macio. Tũretio maratathi, referrals, payslips ciothe ũkĩenda ngombo ũgũtonya tu kũrĩ MyMobi. Na tũramĩta MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa ũruti wa wĩra wa thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya nahi thimũ-inĩ yaku, na to ũguo tu, narua na mĩtũkĩ. Thimũ yaku ĩ guoko-inĩ, no wandĩka mbeca igoka. Na ĩrakinyagia nginya kĩgĩna gĩa ciringi 20,000. Na ici ndũgũcoka thĩinĩ wa mweri ũyũ. Acha nĩ ũcio ũcoke ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo MyMobi ina kusort
ubatie gwika ati ubatie kuhura njata 531 arama ya reri ukiandikia rungu rwa ndagika 1 ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande no yandikithie ihinda o riothe weekend kana ona muthenya oro wothe nawe kurukia mukira mbeca icio marihi ma ngombo yaku ni mahuthie urarengwo kuma mushara-ini wa mweri uria urumireire Maimobi amukira mbeca cia na ihenya hura njata 531 arama ya reri na twakiuga nitakusort. Oh yes. Tuthi gwa shabiki kana na mbere itathita cia gwa shabiki na huko washabiki.com rũthiomi rwitũ rũkoragwo rũrĩ rwa ũhotani mũnene wa mbeca na kũgacĩra kwa mũtũrĩre. Igĩra beti ciaku maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota kwa Aviatrix, Jetex, Hydroplane, Comet Crash kana Aviator onawe wĩhotanĩre. Ũgũthaka nĩ njĩra nĩ ũhũthũ makĩria ũkũdownload app ya Shabiki kuma wa Play Store ũthake oro rĩu wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca. Na ũririkane gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ tikĩagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18. Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number PG 0001082 PG 0001082. Na menya herera kigio tau no utacho hiwa da vedi na muona akuite mithubi